Utuku wa muthenya wa gatatu kiumia kihituku niguo ciana 41 iri cikaraga barabara-ini tauni-ini ya Naikuru makuirwo na rori ni aria merekanite gukorwo ari thigari cia kaunti iyo na gucoka kumate mutitu-ini wa Chemususu hakuhi na kaunti ya Baringo. Nakio gikundi gitari gia githirikari gia kuruirira ihoto cia umundu kia ho itoroke ndipo riu kirenda andu aria othe manyitire itemi hari guthamia ciana icio guikio ngono na macirithio. Peter Tena ni warogamiriri a gikundi giki. Director wa Public Prosecution Mugathe Nurdin Haji na Director wa Criminal Investigation na Inspector General of Police andu acio matiagiriwe ni gukorwo nginya thaa icio me office-ini tondu kiundu kiu ni kirito muno ona andu aingi muno maikarite mena kiha tu ni mararigwo kwathire atia gukinyirwo ati nginya ciana ni igwe ikorwo thini wa ngari ni ya thirikari mathi magaitwo kundu ona mwerekera wa thabari iyo nduikaine warikagira ha. Nake mwandiki munene wa gikundi giki Jerry Kamunya ni augite gukoretwo na thieya wa guthurima na kwandikithia ikundi iria iri na matanya ma guteithia andu aria matehotete ta ciana iria ciururaga na guikara mabarabara-ini. Ni ihoya ritu korwo thirikari no igwetha yoe arogamiriri ake ndipo maikare the now see the vision these people have. Hapa Kenya tuko huru na tuna sheria ambazo tunafaa kutumia, lakini kuwachukua kwenda kuwatupa huko hata mbele ya Mungu hiyo ni kitu cha aibu. Gikundi giki kiugite kumana na uhogoku wa gitari tauni-ini ya Naikuru niguo cungiririe ciana ici kuongerereka na njira nene. Tuna president arore kuri andu methini wa registrar of societies na registrar foundation na NGOs maragiria kihoto kina icio ciana tunego certificate itu neto kwandikira attorney general mundu gwetwo kihara nyamu yo rutwo na ihenya muno nigetha andu atumia itu maraingi me Nairobi na aria mena Kakamega aria megukwo Naikuru na anake na arume mahote kugitira ciana icio thini wa foundation nitwaiguithaniria uguo. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Mwirori.